Here is the eulogy of the late Cyrus Kuria Kiari Kiromo, also known as Masharubu. Kuria Kiari Kiromo was born in the year 1934 at Kwafiji, who was a German satrap near what is today called Flyover. He was the son of the late Kiari Kiromo and Njoki Kiarie. His parents raised him with values of endurance, respect, and responsibility. Values that would shape the great man he later became. He was a son, a brother, and a kinsman of many. Kuria Kiarie belonged to a vast and deeply rooted family. He walked life alongside his brothers and sisters, who were the late Wairimu Maina from Oljororok, the late Sarah Wanjiku Karanja from Mukeo, the late Wangari Nguku from Engineer, the late Ndungu Kiarie from Munyu, Moses Kinyanjui, famously known as Mutha, and the late Samuel Njehia, and the late Washeke Kiari from Banana. Kuria Kiari was also a stepbrother to many, a living bridge between families, including the late Kuria Kiari of Rwanyambo, Paul Kuria from Naivasha, the late Gabriel Karanja from Kiambogo, Benson Gashone from also known as Ndonyo Guru from Nakuru, Benson Kinyanjui, the late David Njoroge, Moses Kinyanjui from Nyamathi, Peter Wangai, Professor Francis Kanyindungu, who is a lecturer at Kenyatta University, John Waroingi from Nyamathi, the late Esther Wairimu Wamugeni, Esther Wairimu Wanjagi, Nancy Njoki, and Wanjiru Kiari. His extended family and cousins included Robert, Samuel, Johnny, Stephen, and the late John Jenga, among others, who knew him as a pillar, firm, dependable, and wise. Kuria Kiari was a man who was forged by tradition, whereby in the year 1949, Kuria Kiari underwent the rite of passage, that's the initiation, a moment that marked not just manhood, but responsibility. From there on, he lived as one accountable to his people, his culture, and his conscience. He later became a respected member of Kiama Kiama, a custodian of wisdom and tradition. About his education, his thirst for knowledge led him to Gasharage Primary School and thereafter Kamushege Intermediate School in Githunguri. His learning did not stop at Kenya's borders because in the year 1972, he traveled all the way to USSR, that's Russia, where he furthered his studies in cooperative management and accounts, an extraordinary achievement for a man of his generation and proof that his vision was always larger than circumstance. Kuria Kiari was a husband and a father of a great lineage. He was the husband to the late Ruth Wajira Kuria, the late Esther Wajiro Kuria, and Priscilla Angeli Kuria. He was a father and indeed a patriarch to Pius Kiari, Francis Maina, the late Peter Kamau, the late Charles Wainaina, Samuel Ndungu A, Samuel Ndungu B, Mary Wamboi, the late Margaret Joki, Hannah Nyambura, Miriam Wairimu, Jane Joki, Robert Kiari, Sergeant John Mwangi, Francis Kimani, Josephine Waidera A, Josephine Waidera B, Reverend Paul Njuguna, the late Samuel Ndungu C, Moses Kinyanjui, Rehab Wangari, and Julia Wangari. He was father-in-law to Priscilla Kiarie, Washuka Maina, Senior Assistant Chief Esther Ngaimili, Senior Chief Norman Keiro, David Nguyo, among others.
And through them, his bloodline continues, living proof that his life did not just end, but it multiplied. Kuria Kiari was a great patriarch. He lived a life that stretched across generations. He was a father to many, grandfather to more than 60, and blessed to behold with great grandchildren. His days were long, his legacy vast, and his life a quiet testament of abundance and grace. Kuria Kiari was also a freedom fighter. Kuria Kiari was not just a spectator in Kenya's history. He was a participant. During the state of emergency, he stood for freedom and he paid the price. In the year 1954, he was imprisoned in Naivasha GK prison, where he endured 3 years of incarceration for the sake of a nation yet to be born. He was released in the year 1959. Kuria Kiari Kiromo was a builder of institutions and livelihoods. Before independence, he worked at Bamboo Farm and a white settler who was known as Kanywa. After independence, his leadership came fully, whereby he served as the secretary manager at Bamboo Farmers Cooperative Circle between 1963 and the year 1975. He later joined Kinangop Cooperative Union, serving as SEPO standing for Cooperative Education Programs Officer at Murungaru Kwa Wilson until the year 1979. Thereafter, he resigned and ventured boldly in business in Magumu, Karangada, and Sulmak Center. He was a co-founder of NADICO, serving as its secretary, and remained throughout his life a dedicated farmer and an astute businessman. A man who understood that true wealth is built patiently, honestly, and with purpose. Kuria Kiari Kiromo was also a man of faith, whereby he joined the Catholic Church Magumu Parish in the year 2000. He was baptized by Father Mutero in the same year. He was a committed member of the CMA, that's Catholic Men's Association. He faithfully served as the chairperson of St. Monica Small Christian Community and also St. Francis Xavier for 17 consecutive years. From the year 2017 to this year, Kuria Kiari endured illness with the same courage that defined his life. He received treatment in Kijabe Mission Hospital, Masud Land Center in Nairobi South Sea, and Naivasha Level 4 Hospital. Even in his weakness, he remained dignified, teaching us that strength is not the absence of pain, but refusal to surrender to it. His final rest came in the morning of Saturday, 31st of January, the year 2026, whereby at a remarkable age of 92 years, Kuria Kiari answered the final call at around 8 a.m. He lived long, he lived fully, and most importantly, he lived meaningfully. May he rest in peace. Rugano rwa mutigaire Kuria wa Kiari. Utoro wa njamba. Umuthi turahurukia njamba na mundu ugutura aririkanagwo tene na tene ni mawiko make. Guciarwo na unini wake. Kuria wa Kiari aciarirwo mwaka-inĩ wa 1934 itũra-inĩ rĩa kwa Fiji kana kwa Jeremani, ũrĩa warĩ thetera mũthũngũ hakuhĩ na kũrĩa rĩu gwĩtagwo Flyover. Kuria wa Kiari arĩ mwana wa atigaire Kiari wa Kiromo na Njoki wa Kiari. Kuria wa Kiari nĩ arĩ na mũnyaka wa kũrererwo mũhĩrĩga-inĩ mũnene mũno. Maciaranĩirwo na mũtigaire wa Irimũ Maina kuma Njororoko, Sera wa Njiku Karanja wa Mũkeu, mũtigaire wa Ngarĩ Nguku kuma Injinia, mũtigaire Ndũng'ũ wa Kiari kuma Mũnyũ,
Mũtigaire Moses Kĩnyanjui ũrĩa woĩkaine ta Mutha, mũtigaire Samuel Njihia, na mũtigaire Waceke wa Kĩarie kuma Banana. Hamwe na ũguo, nĩ arĩ na ariũ na aarĩ a ithe arĩa marerirwo hamwe mendanĩte na njĩra nene makĩria. Nao nĩ hamwe na mũtigaire Kuria wa Kĩarie kuma Rwanyambo, Paul Kuria kuma Naivasha, mũtigaire Gabriel Karanja wa Kiambogo, Benson Gachone kana Ndũnyũ Mburu kuma Naikuru, Benson Kĩnyanjui, mũtigaire David Njoroge, Moses Kĩnyanjui kuma Nyamathi, Peter Wangai, Professor Francis Ndung'u kuma University wa Kenyatta, John Waroiki kuma Nyamathi, Esther Wairimu wa Mũgeni, Esther Wairimu, Wanjagi, Nancy Njoki na Wanjirũ. Cousins ake nĩ hamwe na Robert, Samuel, Johnny, Stephen, mũtigaire John na angĩ aingĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũrua na gũthingata ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Mwaka-inĩ wa 1949, Kuria wa Kĩarie nĩ aruire kũringana na ũndũire wa matukũ macio. Ararĩ mũthuri wa kĩama gĩthomo. Kuria wa Kĩarie nĩ endete gĩthomo na njĩra nene mũno makĩria. Anjĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacarage. Thutha-inĩ agĩthiĩ Kamucege Intermediate School kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Wendo wake wa mathomo ndwathirĩire hau, nĩ amu mwaka-inĩ wa 1972 nĩ athire Rũraya bũrũri-inĩ wa Russia, nĩkuo hĩndĩ ĩyo kuoĩkaine ta USSR, kũrĩa athomire mathomo ma ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ nĩguo cooperative management na mathabu nĩmo accounts. Ũhoro wĩgiĩ family. Kuria wa Kĩarie ararĩ mũthuri wa mũtigaire Ruth Wanjĩra wa Kuria, mũtigaire Esther Wanjirũ wa Kuria na Priscilla Njeri wa Kuria. Nĩ ithe wa Pius Kĩarie, Francis Maina, mũtigaire Peter Kamau, mũtigaire Charles Wainaina, Samuel Ndung'u A, Samuel Ndung'u B, Mary Wambui, mũtigaire Margaret Njoki, Hannah Nyambura, Miriam Wairimu, Jenny Njoki, Robert Kĩarie, Sergeant John Mwangi, Francis Kimani, Josephine Waithera A, Josephine Waithera B, Reverend Paul Njuguna, mũtigaire Ndung'u C, Moses Kĩnyanjui, Rehab Wangari na Julia Wangari. Oho nĩ father-in-law wa Priscilla Kĩarie, Wacuka wa Maina, Senior Assistant Chief Esther Gaimithi, Senior Chief Norman Kĩirũ, David Guyo hamwe na angĩ aingĩ. Njiarwa ciake. Kuria wa Kĩarie ararĩ ithe wa ciana nyingĩ, tũguka makĩria ya 60 na tũcukuru tũingĩ. Nĩma ararĩ mũrathime kuona nginya rũciaro rwake rwa gatatũ. Shujaa wa wĩyathi. Hĩndĩ ya watho wa wĩhũge nĩyo state of emergency mwaka-inĩ wa 1954, Kuria wa Kĩarie nĩ anyitirwo akĩhingĩrwo njera ya Naivasha, kũrĩa aikarire mĩaka 5 marĩ na njamba ingĩ cia wĩyathi. Arekirio mwaka-inĩ wa 1959. Ũruti wa wĩra na gũthũkũma. Mbere ya wĩyathi, Kuria wa Kĩarie arutaga wĩra shamba ya Babu Farm rungu rwa Thethera mũthũngũ wetagwo Kanyua. Thutha ũcio nĩ arutire mawĩra maingĩ kũndũ gũtiganĩte. Mamwe ma mawĩra macio nĩ arĩ secretary manager thothaitĩ-inĩ ya Babu Farmers gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1963 na mwaka wa 1975.
thutha-inĩ nĩ arutire wĩra Kinangop Cooperative Union arĩ ta abithaa wa mĩbango ya mathomo ma thathaitĩ nĩmo Cooperative Education Program Officer kũrĩa mũrũngarũ kwa Wilson nginya mwaka-inĩ wa 1979. Nĩ atuire itua rĩa kwĩyandĩka na agĩtiga wĩra. Nĩ anjĩrĩirie biacara mwena wa Magumu nĩkuo gwa Kanyua, mwena wa Karangatha na nginya kũrĩa gwĩtwo Surumak. Arĩ mwanjĩrĩria wa Nandiko, arĩ mwandĩki mũkarũ, nĩwe secretary. Mũtũrĩre-inĩ wa Kuria wa Kĩarĩ ararĩ njorua ya kothi harĩ kuonjorithia biacara, ũrĩmi na ũigithia. Mũndũ wa wĩtĩkio wa Ũkristo. Kuria wa Kĩarĩ atuĩkire mwĩtĩkia na mũrũmĩrĩri kinyi wa kanitha ya Catholic Parish ya Magumu mwaka-inĩ wa 2000. Oro mwaka-inĩ o ũcio nĩ abatithirio nĩ Father Mutero. Ararĩ mũmemba mwega wa Catholic Men's Association nĩyo CMA. Akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ kana chairman wa jumuiya cia St. Monica na St. Francis Xavier ha ihinda rĩa mĩaka 17 ĩrũmanĩrĩire. Ndwari. Kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026, Kuria wa Kĩarĩ nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ. Nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ itiganĩte ta Kijabe Mission Hospital, Masud Lung Center kũrĩa mwena wa South C na Naivasha Level 4 Hospital kũhurũka. Mũthenya wa Jumamothi kana Saturday mweri 31 wa Januari mwaka ũyũ wa 2026, arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92, Kuria wa Kĩarĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro.